Akiaria mwena wa Githumo, mutongoria wa bururi kunyitanire na atongoria angĩ a gĩcigo-inĩ kĩu kurieranĩire atĩ mũbango wa NYS ni ũgũcoka na mũrurumo mwerũ. Yangu ni kuhakikishia ya kwamba hivi karibuni mradi wa NYS utaanza before the end of this month. Hapa Kisumu, Mombasa, Nairobi, Nyeri, Eldoret, Nakuru, in every single county we will be back because we want to positively engage the young people of this country. Atongoria gĩcigo kĩu mũcemanio-inĩ ũcio nĩ morĩtie aruna ao matige ũteti wa rũmena na ndemano, makiuga gĩcigo kĩu kĩna mathĩna maingĩ gũkĩra ũteti. There is Kenya Breweries and then there is Kikomi. Those two, Your Excellency, those two are the lifeline of the people of Obunga and the people of Kisumu. I will come with a special request so that we can restart the brewery here in Kisumu. Siasa haiongezi unga kwa meza. Haiongezi unga kwa meza. Lakini kazi ndio inahakikisha ya kwamba nchi imetulia na inasonga mbele na kila mtu anajivunia taifa lake. Huko Nairobi, kanitha-inĩ wa PCEA mwena wa Dandora, Deputy President William Ruto anyitanĩire hamwe na atongoria angĩ a mũngano wa Jubilee nĩ morĩtie Kenya meyumĩrie wĩyandĩkithia-inĩ wa aikia a kura, makiuga atĩ thirĩ wa Kenya kũrĩ bũrũri nĩ gũcagũra atongoria mena ũigĩrĩrĩki na matingĩka ũguo mateyandĩkithĩtie. Kazi ingine unaweza kumwambia mtu mwingine akufanyie, lakini kazi ya kuchagua kiongozi ni kazi ambayo ni yako ya kibinafsi. Na hakuna vile unaweza kuchagua viongozi ambao watasimamia mambo yako kama hujachukua kipande ama kitambulisho na hujachukua kura. Mimi ninataka kutolea shukrani kiongozi wa CORD. Juzi alisema hivi, watu wachukue kura na watupe kura, ya kwamba wakati hii akishindwa hata sema kura imeibiwa atatosheka. Yenda akiugire wega hau. No tumuhure ka makofi tono yakahotwo. Igũrũ rĩgiĩ mũbango wa NYS, Ruto nĩaugire atĩ nĩ ũgũcokerera na auga atĩ ũkwambĩrĩria mwena wa Dandora. Ruto nĩathiĩte na mbere kuga atĩ mũtaratara ũcio wa NYS nĩ ũkoretwo ũrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ njamba njĩthĩ gũkũ Nairobi. Hii sehemu yote tunataka vijana wa taifa letu la Kenya wachangie katika kuboresha mambo Nairobi. Na hiyo program ni kuwapa matumaini vijana pia wapate riziki na watusaidie katika kuweka usafi na kuweka mambo yale tunataka Nairobi yawe sawasawa. Wĩyandĩkithia wa aikia kura ũtanyĩtwo gũkarugũrio wega tarĩki 15 mweri-inĩ ũyũ, ona gũtuĩka andũ aingĩ matirĩ maragĩra ibandĩ ciao, mwandĩkithia wa andũ agĩtĩtĩrithia atĩ kwĩna ibandĩ 500,000 citarĩ ciragĩrwo nĩ ene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.